Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya nĩ kĩa arĩa mamũkagĩra mũcara wa igoto, na ũguo ithabu rĩa thirikari rĩa kũruta kĩrĩa kĩnini kĩingĩraga mũhuko ti riboti ya kugĩrwo ngemi ona hanini. Kariũki wa Kĩnyua nĩ ũmwe wa arĩa marararakwo nĩ rĩendekithia rĩrĩ. Harĩ o mweri Kariũki amũkagĩra mũcara wa ciringi 15,000 iria irengagwo ciringi 200 marĩhi ma NSSF, ciringi 500 marĩhi ma NHIF na igoti rĩa ciringi 500. Thutha ũcio no arengagwo ciringi 4,000 iria nĩ thirĩ wa HELB, gĩcunjĩ gĩa ikũmi ciringi 1,500 na marĩhi ma nyũmba ciringi 3,000 namo mahũthĩro make ma o mweri nĩ ciringi 3,000 na rĩu nĩarĩrengagwo ciringi 225 arĩ marĩhi marĩa mendekithĩtio harĩ waki wa nyũmba. Thutha wa ithabu rĩake, mbeca iria aratigwo nacio moko nĩ ciringi 1,000 na ciringi 75. O ta Akenya aingĩ, kĩũria kĩrĩa Kariũki areyũria nĩ ũrĩa akagunĩka na mũtaratara ũyũ na egũkorwo akĩrengwo mbeca ici kwa ihinda rĩigana atĩa. Nyũmba ĩyo niĩ ngamĩona atĩa yakwo? Nũ ũgakorwo ũgĩtũnengera? Uhuru tondũ agĩtigĩtie mĩaka mĩnini arĩkie tamu yake rĩ, agakorwo aciakĩte rĩ? Nitaipata nyumba hapa hapa Nairobi ama nitatumwa mbali Kisumu, another town, siko sure about that. Aingĩ magĩkũa thirikari yaya gũkorwo ĩkĩmaiya maiyo mũthia mbeca ici ikanyua kagera morwo nĩ ng'ombe na kamũkwa. Kũringana na ũici ũrĩa wĩ gũkũ Kenya, corruption, ndĩrona na mbeca icio ta ingĩteithia handũ tondũ no ikũiywo. Tondũ okorwo nĩ scandal kana okorwo no ũndũ marenda kungumania matũiye mbia. Kĩũria kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ ũrĩa Wanjikũ ekũhota kũhingia mabataro ma o mũthenya angĩkorwo ũmũthĩ no arakaya kũgũmĩrwo nĩ nditi kumana na ngarama nene ya mũtũrĩre. That means you will go deeper in your pocket, either to finance for water bills, kuna food. Akenya rĩu nĩ morĩtie thirikari ĩcarie mĩanya ĩngĩ ya gũcaria kĩgĩna gĩkĩ, makiuga matiharĩirie ona hanini kũrika mĩhuko-inĩ makĩria. Ungumania warĩkia gũthira rĩ, mbeca iria megũkorwo moete kũrĩ andũ arĩa maungumanĩtie rĩ, yake nacio nyũmba no ndĩgatinia andũ mũcara. Kĩgĩna gĩkĩ kĩendekithĩtie gũkorwo gĩkĩrengwo kwambĩrĩria mweri wa gatano mwaka ũyũ. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩgũkinyanĩria mũbango ũyũ, Mũkenya wa kawaida egũthiĩ na mbere kũrika mũhuko, na ũguo nĩ kuga egũbatara kwĩnyitia mũthiori na gwĩtungumania ona mũno makĩria angĩkorwo nĩ ekũhota gũkinyanĩria mabataro make ma o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngena wa Wanduro.